haha niho test ya millennials yukaga tondu riri ni gukua kiondo by the way kwihiuriria kiondo korwo kiri na mutungi wa iria wa curu haha ri no uhote kwihiuriria cucu twiraga atiriri ugaikara torascot ndwathukie mugongo ugacoka uyu ukihiuriria uguo no gakua na kiria haha tikara we ni wagite karaini gakoragwo uguo ni ndwa gukua kiondo kahua sana na bebe wecoka gaithie kuri orathi no kiondo gitikuagwo na high heels. Warning number 1, gitikuagwo na high heels na gitikuagwo na nguo teno njikirite gikuagwo na nguo teno ikiritwo ni muhiki uyu turathie kwendia very soon. Muhiki toyo wamwonire ko Ngai ni mwega natuma tumwone atiri muthoni imo you look lovely. Oh, yani tabore hega kangonyitire tabe kiweke at 360 and then you catwalk a little. Oh yeah. The newest Mohiki in town. Mohiki in town. Say hi. Wow. She didn't come here to play. Wow. It looks so amazing. Yani atiriri niwe twiciragia kuracirio ni wikire muhiki uria urathi kuracirio ekire kitenge kia mahua kiburi uguo ni undu wa ukionania mutumia ngatha. Now you have introduced us to a new vibe, completely new vibes. You look a Kikuyu girl. Guy, thank you. It is so lovely. Yeah, we are manifesting. Leo mo umenya atiriri twatigaria bani twambie muhiki toyo hodi goko kwa nyina wa muthoni toduma. Wow, you look lovely. You look so beautiful. Kenya begu he my comments. Yes. Number 1, ne guo modern. No ina Ugikuyu. Yes. Ugikuyu ukawikira the color first, then the beads ikarehena that nini ya Ugikuyu. But it's so modern. Yeah. Design is so modern. Turia tumenyerete gikuo kiari uguo kirafiririka gifiririda. The design is so modern. Then I love uria uhumbirite guku. So of course turathi handu hena aciari. Mama ni agakorwo ho, mama macaria na mama mena mama kanywera na ni makauga wa nguigueo na tata wa Njiro eo ni no ni makauga wa nguigueo no atuconorithia uguo tugo twakurerete makanu ni twakurerere kanitha mweretu. Yeah. No riu uguo mehumbirite uguo mama ndagakorwo na thina kindu geka no kwa babati aha iguru tukagucia bani andu wa ground ukagucagucia aha iguru ni undu wa mama ndakana gikione mwiri wa mwari twikaga atiriri bo. You see this one njikirite nguo ino nigetha ngorwo ngireta riri it is a 2-in-1 dress. Kogwe kwi mundu atendete vieno twaugire tukamanetagira cionde mundu akona akachagure ria renda na kwi mundu endete vie kinyite ava. Haya riu via kinyaba ni undu wa ruracio we wendete vie bia no gwe tugakunikira na ngwihoka microphone ino nduraminegenia tugakunikira igakinya bau ya kinya bau twauma ona ino ni tukuruta badaye aciari menuka riu twatiga ground evening twatiga ground we muraciria tukambe kuruta utari muraciria mabitie marionke kari kuruta muraciria kaigwa utari muraciria tondu ngiruta utari muraciria ni ukwaga kuraciria tuteko bikio swara to ari tutikwenda. So rule number 1 ndukarute nguo ino metaga atia ino ni cover eguru arafu cover ino tumitumite ogu such that you can adjust no you can nginya bau you know to adjust the measurements yaku na measurements for me they mo adjust because I wanted us to make it practically koguo cover ino ikinye nginya bau humbire nginya hau no na rigo tiki nduronania evening nita gown ira ikoraga cio biki kwina gown ikoraga open an open gown koguo nguo ino tumithondekete ringi ni undu wa stopover evening ni twarikania na ruracio ni twarikania na ciari ni tukumiruta riu one ground bure one ground muthuri one mali yake one ni ndu ni kiagura. Haya, I also love this.
Thank you. The no to meet the band. It's a band or Yeah. a traditional tiara? Yeah. To complete the look. To complete the look. It Yes. looks so beautiful. Thank you. Yani uhana tumuhiki muthaka. Okay. Test number 1 ya kuhika. Twenda gwitũ nĩ twendaga kũmenya kana mũtumia nĩoĩ kũhuha njũgũ cia Gĩkũyũ gwata. Ireke nyone ũguo. Na ciaitĩka ũmenye tũtirakũgũra. Ndamũthaitha mũnjigĩrie tha ndigakũrĩre mũciĩ. Nĩ ũrathaka safe. Alafu ndĩna nails because I am planning to be sina nails. Tondũ wĩ mũtumia. Nĩ ũndũ wa gũtara ndagwĩka atĩ. Gũtara na gũthura njũgũ. Mo ona ndĩngĩremwo nĩ kũhuba ũguo at least nĩ njũĩ gũthura. Nĩ gũthura. Kũruta mathiga njũgũ cia Ũgĩkũyũ. So rĩu nĩ ndĩ qualified. So far no mũthuri twagĩte. Tuona nguo ĩho karwĩmbo karĩa kainagwo nĩ Demethiũ. Mbete ndagũrire ngĩiga, neti nĩ ndagũrire, mũbĩa nĩ ndamwĩrire harĩrie, we nĩwe ũtarĩ kuo. Tangazo. Tuna mũndũ ũrenda kũhika haha lakini hatuna mũhikania. Nako hadi na nguo. Mnaweza tusaidia mwenye anataka kuoa hii mali safi. Nani anataka bibi? Na si bibi tu, mali safi ndio hii hapa. Atirire Muthoni. Nĩrĩ waracĩrio. Mo. Kuma rĩrĩa waiganire rĩ. Rĩu watuĩkire mũhiki mũiganire mũtumia ũngĩgĩa twana nĩũrĩ waracĩrio. Nĩ thiri ũrĩkũ ndũrandĩmaga. Mwanyu na babanyu matirĩ marĩa kĩndũ ona ciringi yaku. Gũtirĩ. Nĩkĩ kaĩ makuonaga magathiĩ opposite direction. Nginya ndĩ emotional. Nĩ arĩka tũgekarende ndeto ici no ngũmere twĩkahĩte. Atirĩrĩ. Tamaka nĩ njũĩ nginya gũtara njũgũ. Kĩndũ ona nginya kĩondo nginya kĩondo kĩoĩ gũkua takua ũmonie. Igĩrĩra icio hau. Ketuonie mũthuri. We, mũndũ gwĩtwo Joe, wĩ harĩa America. Is this a good wife? Sirio ndũngĩ. Ndĩrona no athiage thoko kwaga gũkĩra na mataha. Mũhiki ta. Joe from America. Talk to me nicely. Imagine. Joe nginya gũkiga ndĩ kĩondo. Ndũramenya kũiga thĩ. What is remaining? On your husband. Yeah. On your husband. Na nguo nĩ njega tondũ nginyagia waikara thĩ nĩ ũkũhumbĩra hihi. Ningĩ ona ũtekũhumbĩra nĩ ĩna length njega. Yes. It is very nice. Na no twĩrire mwĩroreri atĩrĩrĩ, don't mind the V tondũ no twĩke atĩa? No tuhumbĩre. Kana V no ya mbambate. No ya mbate. Kũringana na ũrĩa ũrenda gũtumĩra. Ta rĩu niĩ ingĩenda ya mbambate tondũ ndakwĩra ũhoro wa mama Macharia na Kanyuĩra. No manyonia ũrirũ mũru mũno. Ya mbate teno tiguo. Ni V ũke haha ũguo. We designer you accommodate everyone. Kwa mũndũ endete V teo. Rĩu nĩkĩo njĩkĩrire yakwa njĩkũrũkarũku. Nawe yaku ĩ nyambatu. Yes. Rĩu rĩ aya nĩ arũgamĩrĩria mũhiki. Aya namo rĩu nĩ arũgamĩrĩri. These are mani ndio twetererete mo. Aya arũgamĩrĩri Muthoni Ngai. Look at this mũrũgamĩrĩri. Wĩkange mbere ya njeri ũkĩte. Ũrenda njeri ingĩra hangaga gwĩkĩra nguo ĩno. Tarorie mũrũgamĩrĩri. Mũrũgamĩrĩri. Sandara of the wedding. Ucio mũrũgamĩrĩri of the wedding. Ucio. Rĩu no twĩkarire ndĩ twarie ndeto cia rũracio rĩu tondũ arĩ ti kwega. It's not good. It's not bad. Very good. It's not doing very well. Yes. Wanjũria kana ndĩ ndaracirua. Oi Ngai. Na njuĩrĩ ho. Reke ngũrute gacuĩrĩ karĩ haha ũguo. Za kubadilishie. Hapana, ukije utaharibu makeup na tunatafuta bwana. Sawa. Vumilia tu tutalia baadaye. Sawa. Ndiri ndaracirua. Mo wewe. Reke njuge titakũracĩrio titatia. No ndakĩhenirio na gĩcũhĩ. No kũracĩrio titakũracĩrio titatia. My brother, we better revisit. We shall revisit. How is the experience? Do you want to interview at week? I'm interested. Okay, guy. Where can go? Neka experience kare mai.
tondu riu andu aya maroka gukugura ndui kana ni megukugura mai mathiraga hwaini no matire ni mangikiaga we nduri waigua ng'ano cia andu muiritu etereire kuma kiroko muracia muhikania na andu ao moke makarega guka marega guka ni undu wa ndui na mararegete gukiuga tene niki we kana magatiria taira magatiria he rugano ndekire metha-ini actually rwa mutumia wetagwo Grace Chege uria wari amuhikie atiririe muthenya wa guthi kuhanda ithigi 2 weeks muthenya wa guthi kuhanda ithigi akimwira Holy Spirit ni aria na ni auga kihingo kiu ti kiega na nima ni riu looking back I see nima niguo gwathiete tondu riri turagithire uhiki wa Grace Chege muthenya ungi arahikio ni a very nice man in her 50s arone muthuri in her 50s nukumiriria ndirakumiriria no horori wama ona farago niwe wathire gwika uhiki ucio live kuonania live wa Grace Chege arahikire in her 50s araracirio uria kwagirire na arekirwo gicuhi so there is hope there is hope kogwo riu experience ni ati wina tumai no age guka kana moke mage kuiguana wone mabatiriire gacira ka macani mabatite mathiete gikohe duka-ini magathie magatonya ngari cia kwao gaturi na makainuka it happens magokana ndire ndegwa icu ni makaga kuiguana aciaria miena yeri makaga kuiguana riu makega kuiguana ni twendanite twatigwa ku riu naguo ni kuria aciaria koroku aretia itangi agagetia andu mwiri tu ni twatwarire university ena wira ena ngari muri wo mbeserio mamuthomithirie university akandu muhikania igua ndeto icio akamenya guku Kanyura ni aingi barabara ona tiga aingi agiuka mukona mabatiriire gacira kwanyu thiti kwa irema ari gwitu guti irema Kirinyaga gwitu ni kwa irema Murang'a no nona hari ugithi duka-ini cia gikoe ukamona tondu gacira ni kanini kagereire macani-ini kaigana uguo wona mabatiriire munyogondo uguo mabatite acio magathie no kurumirira mundu wakwa mutego gituma ati nduri ogu tondu ni burenda matangi mamai it's a very serious issue. Anything can happen. I think parents should appreciate the fact that kiria mwareterwa you know aya ni andu anini mathi kwambia families na njega gwa ruracio rutithiraga riu ndeto iria gukubacia ruracio menye ni rumors me I don't have experience rutithiraga is what I hear turahora kogwo for the first time no wega kuma understand marathimwe nigetha mathi meke ati mathereme na no marigiuka kurehe indo ingi ona ni ndionaga bata wa discussions ingi ni wetutikarie muno ni tugwika ati arafu ri he ruracio twathiete riu tiru wakwa ni gundu twathiete twatirire tukuite ciondo ta icio mathaa macio na ni uyu ndungiiga thi gate-ini ciondo ciikiragwa kibindi ya ruracio ciena indo ringi hena curu wikirirwo hena nduma ucuru rugagirwa ku kuma kwa muracia gukiri kundu mungithi mwitie curu mukana kuraca nginya curu kana uki riu kana marigo riu indo iria mukuite na cikuagwo na ng'ong'o nginya gwi kwanyu Kirinyaga twathire kuraciria matini witu ndungikua soda ũũ ati munyitanire murieri kiriti kiohwo mukwa nikio akwa ni Kirinyaga nikio bwe tu ma Kirinyaga ni very expensive are you complaining mathaa matatu mukuithitie mundu yes mundu akauma kuu na arthritis cia gukua indo akiagire mubiki Murang'a Kirinyaga are you complaining uria tuonire oro muru muno tuthiete kuraciria no mubiki ucio wa Kirinyaga ni mwega uga ma fio kwanza arugaga matahai wega riu kuwa iciondo it is good to pay the price anyway riu ciondo ikuaga marigo no curu na ni njigagwa ni kureta na uki na indo iria matega maria mwarehe muci ucio gakiria gokagira ba gatwi kanyamu gaka ni gokaga no riu aciari anyu akonia honoku ni ukona ruo tondu ni maugaga ati gwakwa tutinywa njohi ni ndirinaga ari wega ni nyonaga kurega kuu njohi inyuo tari kuo gucokagirira ciana igatuika anyui a njohi ni ndireciria atiriri I need to talk to my brother tucoke Murang'a
Enyue. Bekanyuo na enyue pio. Ni ya mwana ni nyuo andu manyue na methambe nayo. Ya mwana mundu no rue angika testing. Ni utake mundu tanyua ya mwana. Ona Kamaru akinaga kauga ni kurathimithia mwana ini. Ni ya mwana. Ni nyuo ni ya mwana. Ni haku mundu rathiwe. Hakuna kwanyu ni kwao nokia PCA. Riu. Wow. I love the dress. Thank you so much. Monica ni aracirio na ni gwathi wega. Ni twaracia indo ciothe na ni gwathi wega. Riu turathie haria Mima. Ka tuguthi ha? Atutingithi Mima. Tuguthi ku. Atiriri. Tutingitwara chairman. Pego ni tukumutwara Mima tutingitikira. Tutirakenda icoke ona mucie. Ni tume Murang'a. Tukwetha kundu kungi gwa kuthii. No Mima Maria na tuyaga no tuthi kuu. Ndeke icoke ona mucie. Kana tugithi no Cross River Line. No ku Reke ni tugwika atiriri ni ngwaria na my brother tumenye ndiba wega we ni undu wa ground. Haya haria tugugithi tutigukiuga ni undu wa tutiraki ni invite only. Yes. Ni twatuika ni tuguthie. Twatuika ni tuguthie muthoni ri. Riu tareke mundu one indo ciake tareke ngurute ka microphone gaka. Twi Mima riu. Kana ground. Wala turagisemania. We ni twaruta. Gwikire ka microphone uhote kwaria. Riu gwikira ha. Thina ni ucio. Aba. Ejikire ha. Na yona kandi tukaugererie. Aya mwiki witu hano gwe twi Mima. Riu twi Mima nitumire gwacari turacairio. Tukwirie ndukarute nyamu ino utari muracirie. Kaveno ndukarute utaracirie. Riu indo iretete matingitie ringi. Mwiki witu tiwa magendo. Wow, that dress is beautiful. Thank you so much. It's so beautiful. Thank you. I love it. Thank you. Teno. Ni gwenda teno. No riu ri wambambatie. Sawa. Ni undu wa ruracio ri. Wambambatie. Na ni no ni undu wa mundu kuri we ukire blessed. Ni gukundi na kire. You are more blessed than me. Then the no nyende unjikirire kamukanda. Nigetha ndigatinde ngiko kamukanda haho uguo. Gokio kana goko bakinyite ta hau. Anyita. Haha koro he open na gakoro na goko karia gokaga haha uguo ni wakona. Goko kau nigetha ndikagwe. Babatie kanyamu gaka goko ke haha iguru. Gakinyaba. Ni undu wa CWA. Yes. Ndigakingatwo. Oh yes. Riu twika nigu more I know what we do we fashion twikaga atiriri mo we want to accommodate everyone. Yes. The last time twaugire atiriri ni gukoragwa na dressing cia kila mahali. Forite design ino tumikire nguo ni ino. No turute design ino tumikire nguo ni ino. Koguo riu ungiuka gwitu teno ndingitikira mundu athi nayo racio. This one when it is this open, yeah, that is why we have a cover. Na tondu turenda kuonania nginya design, that is why it's a bit igekuruka. No ukithirura racio we are mindful. Onawe tondu kwina andu aria wathi gukora. Yeah. Koguo aba tukambatia kidogo, cover up tuka make sure ina kufit vizuri. Nigetha wathi kuwe tiga gwikira nguo gakora hata wewe umevaa nguo yenye iko na heshima. Yes. All right. But for this we can actually do another dress hata kama si ya ruracio with this design. With this design. No ririkana gauni teretwe kire karo. Gauni. A nice, kuna watu watataka wedding gown iko hivi. Yona andu magiko vikio. Sure. Mundu no ekire nguo teno no gutari ruracio. Tari ngithie kundu ona gutari ruracio. Hari. Niki ndikire mwiritu mugikuyu. We mwiritu mugikuyu no akithira tari ngithi ngemi. For example, yeah, when events cia gikuyu ta isu no uthi when there are those events. Actually when you celebrating culture no uthi nacio. No ri tugagisemania nawe baro ati wi barabara mo wikirite nguo ri tukurigwa ati ni kukwina ruracio. There are dresses ukiva ni ya za events. Twekera netio hiki. Ati riu keri tondu neti no abikidekirire rimwe ni ndirathi nayo wira. Ndirakenda gwikira muthenya ungi. Njikecu nayo. Ewe itura ithanduku. Bau ni tuko revisit.
So now this is our Rurasio dresses and we have so many. Woka tuga customize na ndaugire one thing that we do. Woka gwitu ni tuku advise agi according to your body. Tuga kwira hii utakaa vizuri na flared, utakaa vizuri na fitting, utakaa vizuri na shorts na mwili wa mundu. Ugatwira event na tutuge karandi tuka negotiate. Tukera na tiriri for this event dress like this. Yes. Tari mundu no ekirirwo kaneti haha uguo goke na moko maraihu mekaneti uguo. Yes, inona no. Ona no urikia na material. You can do a soft net huku juu. Akondore ndenda gwikora so exposed, you can do a soft net ebiana mwiri. Pia tu decorate vizuri. So this one we can customize. Maundu maingi muno. Very nice. I love it. Emo bikina bika. Muhiki riu ri twi nake. Yes. Niwe ucio. Na nguo niwe yo. Teno. Ahika arumugamiriri nao tukumabanga atia. Arugamiriri riu ni madress tamo. Oso no na arugamiriri ni me design ya kurugama makipurwa bisa. Ni moya kaguru. Kamwe uguo ngai. Ya wakwa. So this is Murugamireri and this is the Muhiki. This is the Muhiki. Yeah, Muhikania ako behind the tent. Muhikania is coming. Neure. Muthoni twakiuga uhikange na ihenya. Nguo eno itananyiha. Tojerio kari umenye ndikaingira ha. I know. Riu no nginya ndacirwe. Kuria Kirinyaga. Ndacirio na nguo eno ndikorire. Riu yakiurira riu ngugika atia riu nguo eno ni yagituma nyambie kuthomera go muhikite nake muhikania niwe tutari. Okay, he mundu ranjuragia atiriri of course nguo bei yayo kuringana na material kuringana na design all that but nguo ciaku ri irenjagira between what and what nigetha mundu agioka haria haku Royal Fashions already has an idea of what to spend. Can I surprise you? More gwitu ugoka ndungiaga nguo woka na 2,000 utapata nguo ya 2,000 na nikinya nginya 30. Depends with the material na nguo ĩrĩa ureka ati. So we urabatara kugura thimo twirane tutiregaga mbia. We have a budget and we do quality koguo ikuringana na material na design no from 2,000 ai ndungiruka gwitu tena utari na nguo. Very good. Haya inyu mukoretwo mugi support brand eno ya Royal Fashions. Thank you very much. Murauga no complain. Woka uratumirwo nguo yaku igakuiganira o uria gwiciritie. Ni ndironire ka joke kange online, what you order and what you get versus what you get. Ni ndo igere ngorani. I want to appreciate your followers sana. They have come in large numbers na kwina andu aingi mpaka wa US mpaka wa UK ngenya UK na US na wanasema tunataka tumekuja tumetumwa na Monica. Very nice. So nakujeni tena na sijawa disappoint na sitawa disappoint. Ona ni disappointed. Gwena mwiroreri turekirite ndekirite muthenya wa Sunday, last Sunday. I should have been on 18. Is that okay? Sunday tugika kiririkano twari na Thanksgiving ya kiririkano kia mwaka umwe kuma gia riria shushu maitu etirwo Phoebe Jerry Kagoni. So ni hana nguerari njega ya kurugama mbere ya Bishop Kamura. Of course. Kwanza yani classy goat wife. Yes, of course. Giving classy goat wife. Goat wife. Classy goat wife manenos. Very fitting and nice. And very decent. Na gitio. Ndungigwa thoni wi mbere ya. Riu ndungirathire neno. Ndingirathire neno ni ngira rugamirio giathi. Riu Monica ngira twakinya we cannot allow this. Yeah, so turageria gukwira you're spoiled for choice. Nguo ya kanitha ni ukuona. Nguo ya guthie hippie ni ukuona. Nguo ya Rurasio ni ukuona. Thuti ya guthi wabici ni ukuona. All that yo gwere urabatara thaici ni ukumikora haria Royal Fashions. Ukore mundu wito Muthoni ni gwika justice to your dress. Oh yes. Naga gwika justice uhurire ujire kahiki kau ga Kirinyaga
Atiratutwarithia wega. But thank you so much, Muthoni. Thank you. So far, so good. I love what you have made for me so far. Na ndirĩ na complain. Thank you. Na andũ arĩa othe ũmathondekeire nguo nĩ marahũrĩra makanjĩra they're satisfied. The hair follower witũ umaga o Isiolo. Yeah, Lucy. Yes. And then we have another one from Karen. Yes. Twina Ruth wa UK. We have others wengine wa US. Yes. Na mokite ni undu wa Monica. No, the gutire mundu ina complain. They're satisfied. Yes. Na tondu mgema akisifiwa maji pombe, anaweka maji na pombe na zote anachanganya. Sasa sijui maneno ya pombe na jua chai. Tafadhali usitie pombe ndani. I will not disappoint you. I will not. No, Monica ndina kiuria. Mundu aracirua ni warugaga kana what happens? New from there waracirua. Are you supposed now to take care of everything? Ukaruga, ukathambia indo, ukathambia nyomba. What happens? Reke tuge atiriri. Reke tuge atiriri. We wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũciĩ waku na muno makiria muthuri waku. No akiama ni araugite ndeto icio ararumwo muno online. Arero muthuri ti mundu special. Ni hanyu. Muthuri ni mundu very special. Na agirirwo gutugwo tondu uguo niguo kwagiriire. You know this thing is two way. Onyende na ni ngutuge. No anyita. Yes. There are women who won their men's heart through kumatuga. Twina kansera Monica no twekarire ndikara. Isu no. No ni ndingĩciaria na authority. Ni ndireka reported speech ya Mrs. Kiama. Ya Mrs. Kiama. Experience. Tari wici ni njugu turatara nigetha turugire muthuri baadaye. Of course no we kuria. Ni kuria uri andu othe. But I'm trying to say anyway, maundu mari ungihota gwika gwaku we eka. No, ndui mundu ni aringi ni urathi wira ni urabatara muteithiriria like a house manager. Yes. But kwi mawira maria we wagirirwo ni kwikira ta mutumia. That's what I think. Arafu ni kuringanaga na mici tari no ngwire atiriri tari kwi muthuri utariaga irio cia muiritu wa wira endaga kurugirwo ni mutumia wake. Riu ni mukuhitania ni undu wa uguo ndukiuruge koroka kumurugira thani imwe gukuria ndagika cigana. Kwi muthuri ungi utendaga kuhurirwo nguo ni muiritu wake wa wira. Okay? Ungikiremwo ni kuhura ri ndugure macini ugacikia hau akona niwe wahura no goka nacio no na nyuma bakuwe gucokia nguo kwi mundu ungi kwi muthuri ungi atendaga kuhurirwo bathi ni mundu ungi tiga mutumia wake. As long as mutumia ucio ni healthy ni arahota kuruta mawira macio. Sure ndagika irio spendaga online hithi ndugukihura chat na mufuto. Arafu so it's about understanding. Yo gutire yakagwo na ya wakita ya wakine. Ni no ngwire gwakwa ni ndugaga ni njekaga but maybe you don't have that time. Yes. Ni kuringana na uria maiguithaniria na mundu waku. No ungiona ni tufara tumwe ungiona ni ukuhota kweherera ri. Tariu ati ndugagira kau githi tikabara ungihota kweherera ndumurugire handu ha wambie bara ni undu woguo uiki ugu ati tondu retwa karia uma ni ndungiruga ni ona to nginya ukorwo na ndwara inu America angikorwo endaga njuguri nduthi wakie jiko hagire njugu waremwo ni kwakia jiko ri nduthi ukigure pressure cooker ugakiruga nayo ndagika 5 ikahia. Okay, nake muthuri abatie gwika atia? Muthuri. Unajua Monica, rimwe is a conversation ikoragwa muno, is a heated debate actually, yeah? Yeah, really, what is supposed to be done by who? But some things they are common sense. Tariu ri no kuaga mwana. Giti mutumia. Ni mutumia. No kaingi ukoragwo na mwana. Ni mutumia, yes. Riu no ambie inege okay ni urabatara help. But no ambie inegene muoe mukuwe ni ndindaga nake angake si umwambie tu leo nimechoka kama ako home. Leo nimechoka nisaidie kuangalia mtoto masaa mawili nilale. But the fact is naita maingi ni maria nyina alikoragwo na mwana ucio. Nikio etagwo natural. Nikiahetwo wira wa kurera. Okay. Muthuri atwikaga ni ende family yake, a provide, a protect, na akoragwo represent
in his They will family. provide Monica omunde jokire classes because no sooner than enongu etingikura eno. Urenda kumiaura mbere yo hikite. Ndikutira uga etingikura riu ndikuthie riu another 2 weeks ne hodi goko. Provider, tuma hari provider. Monica, I'm working and he's working. Natauga muthuri ni provider. How about that? Nikio ndauga atiriri, maundu mamwe ni common sense. Twarie ma because nituge atiriri muthuri waku athukumaga 100 nawe ni uthukumaga 100 kana ugathukuma 60 kana 80 ona meri ona no konu urathukuma nyingi akorwo ni urathukuma nyingi ri why not support him? You know, it doesn't make, okay, how do I put it? Uhoro wa tari muthuri waku angifutwo wira ri ukorwo ni we na wira tha ici ri nikumutiga ngimutiga tondu ndara provide acu ni mebia. Those are sins. Ndungimutiga angikorwo we ni uronire we wira wa mbeca nyingi kumukira ri umutige. I don't get this notion ya riri mbeca cia muthuri ni citu no cia mutumia ni ciakwa. That's being selfish. I mean, riria wagura irio ri uragurira u muthuri family ciana iria ciumite ndaini yaku nicio uragurira. Riria wariha rent ri no komaga nyumba iyo no muthuri tu inywe mugakoma nja no arariva rent. Let's say niwe wariha rent we mutumia muthuri nde wira no wariha haya tariu reke ngwe another scenario nguonete muthuri athukuma 35 no 50 nake mutumia ni aronire wira wa 150 maikaraga nyumba ya 35 no wagirirwo ni kuriha rent. Mutumia aragia muthuri ni mwarimu aruta ari hao 50 mutumia ni aragwiriire athie NGO arona wira wa 150 maikaraga gathara-ini nyumba ya 35 no wagirirwo ni kuriha rent. Mary bas nikio ndirakwira ni common sense. You sit down, you plan your money. Tondu gutire kanoco ni gaka gatumia mbeca cia kagoni ni citu ciakwa ni wangui ni ciakwa for njike atia nacio ngure nguo tu na lipstick. That is wrong. That is being selfish. Ninge maisha maria turaikara ri marabatara muteithania. Yeah, it is true. Again, Monica desiragia atiri, you see when maundu mamwe tukoragwa tugikari, if a family is not happy, everybody is not happy. Exactly. Onore wambiririe dramas, everybody is not happy. And again, rimwe nyonaga atiriri, even in friendship, the point here is understanding. Andu ugakoragwa atiriri, ufanyi kitu juu ya yule mtu mwingine. The point is understanding. Na akorwo ni gutara njugu muthuri no atarithie mundu njugu. Ni gukurikana haria gikiro kia wendo wanyu gikinyite. Tondu ungikorwo ugikimurumaga ukimwiraga we ndwiciragia ri ugicira no muikare nake ta haha mutare njugu. Maundu mamwe ni kurimirwo marimagirwo muti uyu ndungikuria utekurimirwo na kuheo mai. It is not automatic. Muthuri kwirwo ende mutumia wake, it doesn't mean that now it will come automatically. No nginya wewe mutumia urimire wendo ucio na ni ndiciragia God in his own wisdom nikio ugire nawe wathikagire muthuri tondu nioi wendo uyu no nginya ugaitagiririo mai ukarimirwo gekirwo cieni do every day nigetha uture we mururu no anyita. So atumia thina witu koragwo just expecting you. What are you giving? We urarugama na boy child ndwe niende nyina wa ihe no nginya ndetere ihe ciakwa. Nikio ndirarigwa atiriri no nginya ndetere Mwangi na gicama wakwa. Nikio ndirarigwa nyina wa Mwangi mode atiriri uraciri ati mutumia wa Mwangi ukaguikara njira Mwangi aranjirire ngamira na Mwangi ni athuka ni muru asa we nikio ngurigagwo mundu nyina wa Mwangi kwathi athi ngamwira. So it is work. After kuruta nguo niru ni wira. It is work. Marriage is work. And marriage okay ni with my little experience ni thomete ndugathi kihiko-ini with
expectations cia gwikirwo wanyita turn the other side of the coin thie na riri nie ndikago because what you plant is what you reap. Yes. Sindio? See, those are rules of nature. Yes. Ona weheretie Ngai. Yes. Ungihanda njugu ino nogo ukigetha njahi. No way. Kana ndengũ. No way. It's what you plant is what you get. Yes. Nĩ tuthiage na notion ya riri. Ya ni ndathi gutungata. And by the way, wakiama ni araririe uhoro wa gutungata muthuri and treating him as special. Atumia maranegena. Iritu maranegena. Maranegena. But I'm like that's your husband. Niki kingituma urege gutungata mundu. Why? Moreke ngwire. Why? Can I tell you? Can I tell you a story? na promise me you will not laugh. I will not. I will not. I won't laugh. I promise. Unajua, ni undekere tukanini ndeciragia atiriri. Love, mugucemania na mundu, okia kuria atiriri. Mo, will you marry me? Uge yes, I'll marry you. Ndiratheka. Yes, I'll marry you. Haya. Riu mwike obiki, mwike uthoni, mwike obiki, mwinuke. Ndithe muriki gwiciria ni mwinuka ngeje ku watch soaps, soap operas. So, new mind yakwa yari Mo uri wa watch soaps? Alejandro. Akaire tugetagwo atia? Etagwo atia? Kwanza ikeigi etagwo Cuando se esmia. Yari ya Rodrigo of love. Ati gona mundu akite arakarite. Okite riu ati amechana. Honey, please don't go. Ngeciria na Nigeria movies. They won't say that is how life looks like. Say Pepe. Nikio turagiria ciana citu kuona maundu. Nikio twatiganire na soapisi. So kuna some of ndingiuga there are still people who think love is those things. Fantasies. Yeah, those are fantasies. It's about riu mugasemanagia na mundu. Unaona hizo soaps, the idea of soaps and Nigerian movies. Ugakora kwa riu guti kubitania ona mwabitanio tha ithwe. So there are those Kenya. Icio ni soaps. Nigetha ciendia. Nikio waikaraga thĩ ugaciona. Kenya ni survive. Survival for the fittest. The fittest. Warikia kurakara ukaina karwimbo. Ukatinda watigana na maundu macio. Gutura njambagia ngoma nginya riria ngakua. Ukaina kau. Wacoka ukaririkana ng'ombe ciaku ugathi ugaikiria mahuti. Anyway, tutirauga ati muthuri ndari role ini wa kihiko. By the way, muthuri utaprovidaga na tikwaga ni uguta. Ucio ndagirwo gutaranirio hari gicigo kia believers. Ona kirikano ri kirauga ndagirwo ni kuhe irio kathi kwa ngombe. Sinathire kwa ngombe. Mundu thukumaga kanyua ciake ciothe. Kana kanyua nginya bithi ya ciana. Ucio nake tutiramutara gicigo-ini gia thuri. Koguo mundu amenye role yake. Noe athuri maugaga atia? Mutumia ni wakaga mucii. Na no wathukagia. No guo ti athuri ni Bible no umenye mucii ndwakagwo. Ni Bible cia athuri. Ndĩramaigĩrĩra. Macio ndĩroreta kayandĩkirwo nĩ athuri. Yatule Bible muno yandĩkagwo nĩ athuri. Tondu we ithe waigua gospel according to Matthew. No ngawigua Joani. Ani hari na mutumia wetagwo Joani na Salome magire kwandĩka nĩkĩ. Koguo nĩ athuri. Katuge Jewish maybe yake ni patriarchal. It was a patriarchal community society. No reke tugĩtĩkie tondu yakire divinely inspired. No ni Bible yugite. No mucii ndwakagwo ni mundu umwe. Wakagwo ni muthuri na it takes two to tango. Riu ndingĩtuĩka njukaga ngaigĩrĩra ihiga rĩa 9 nawe woka na tarimbo ũkarĩgũithia. Kana ũkaigĩrĩra rĩrĩa koine. Nawe woka na tarimbo ũkarĩgũithania. It takes two to tango, but mutumia I think nĩ ahetwo kauge extra
gakũrani mũciĩ wake tondũ igwĩcira Ngai no akuhe responsibility na age gũkuhe the grace and the wisdom to do it. They say what you give to a woman she will multiply and that is what she will give you. Exactly. Wamuhe wendo agũcokia wendo igana rĩmwe. Wamuhe sperm ĩmwe agakuhe mwana ona no akuhe ciana igĩrĩ. Yeah, ona triplets. Ona triplets. Wamuhe ngiri akũmĩhũri no ti atumia othe. Akũmĩhũrithania maita yũke ithano. Wamuhe ng'ombe ĩmwe ugakora ng'ombe 4. Yes. No ti othe. Nĩ kũrĩ arĩa magiagwo nĩ kamũnyweco. We will not mention names. We will not mention names. But the kadogo I know ndũngĩaka mũciĩ ũtarĩ na Ngai. It is true. Tondũ it requires everyday wisdom. He maũndũ megũka ona ndũngĩ-apply ũrĩa mũthoni ara-apply te solution ĩrĩa ara-apply kĩhiko-inĩ gĩake ndũngĩ-apply kĩhiko-inĩ gĩakwa. I will need probably a different solution. Ta rĩu ngũhe example. He mĩciĩ yagagagio nĩ njohi, rĩngĩ mũthuri nĩ drunkard. No mũthuri ũcio maybe akinyire level ya addiction akĩremwo nĩ gũtiga. Akĩremwo nĩ gũcoka. Koguo yatuĩkire mũrimũ. Nĩ ta ũrĩa mũthuri angĩrwara cancer nĩ ũkũmũtiga. So what in such a only help. Exactly. In such a situation rĩ mũthuri ũyũ arabatara gũtigwo kana help. Nona no kwĩ ũngĩ ndũrĩka. Nona. So I think situations iria ciũkaga ihiko-inĩ rĩ ciũkaga they require different solutions. Ta rĩu mũthuri waku no athiĩ atharie. We ũmũtige. Mũtumia ũngĩ to ũngĩ wathire agĩkorerera mũthuri we. Mũthuri we arĩ vikai agĩkorererwo na mũhiki. Ndungata. Agĩkorererwo na mũhiki. Nyũmba ya Paris akorererwo rĩ. Akristiano makĩhinga mũrango na nja na makĩhũra ngengere ya kanitha na magĩta mũtumia ũkawĩonere. Twanyita mũthuri guo na nyina worĩa na haha na megũkũ thĩinĩ. Ũira ũyũ na nĩma agĩũka na nĩma agĩkora nĩma ũira mekũu thĩinĩ mahingĩrĩtwo. Nĩ ũyũ ũraugire? Augire ona gĩtharia nĩ kĩrĩ mwene. Nĩho gĩtheria gĩakwa nyinũke. Akĩmũnyita guoko ũguo akĩmũtonyia ngari akĩmũinũkia nyũmba. Mũthuri ũcio ndatharirie rĩngĩ ever. Nĩ mũtumia mũũgĩ. Nĩwanyita? Rĩu ũcio applyire solution ĩyo kũringana na wisdom ĩrĩa Ngai amũhete. Ũngĩ nake apakire indo ciake ciothe akiuma agĩthiĩ. So I think marriage just requires wisdom. Ũkahoya Ngai agakuhe wisdom every day to deal with maũndũ marĩa megũgũkora. Koguo after kũruta nguo ĩno ni kazi. Ni kazi. Si mchezo. Ni kazi. Tareke tũthi rwĩmbo ũcoke wambĩrĩrie wĩra. Tũthiĩ rwĩmbo wambĩrĩrie wĩra. Tũtige ũndũ makĩria ndeto cia soap opera. Alejandro na Diego. Some chocolates and flowers. Nĩkĩo ciĩtagwo soap operas. Ciĩtagwo real life. Honey, do you need some chocolate? Oh, Ngai. Ũcio nĩ mũndũ ũikarĩte thĩ akandĩka kĩndũ twĩtaga in media script. Ĩgũthiĩ ũũ. Scene 1 ĩgũkorwo ũũ. Breakfast in bed. Breakfast in bed. I prepared you some breakfast. Ũkareherwo wĩ mũirĩtu. Nĩwanyita wĩ mũhiki mwerũ. Nokeragwo every day I love you. Nokarũmio. Nokahurwo waitĩrĩria gũkũ. Haya. Ndĩroĩ. Nĩkĩo ciĩtagwo soap operas. Kenya kuna no ũngĩreherwo aketha wega real life. Tũciĩtaga atĩa? Rĩtwa rĩu nĩ rĩrora. Ũgĩka real life content. Yani kĩũndũ real. It doesn't happen like that. No ũrarĩa kana tũkome? What happens? Mwana atĩa kũthiaga na mbere? Irio ciĩ hau nĩ ũrarĩa. Anyway, kĩhiko nĩ ũrĩa mũciĩ nĩ ũrĩa waiga waku. Mũngĩthura gwĩtanaga weri no sawa. Mũngĩthura gwĩtanaga baby no sawa. Mimi ni baby girl ndigetwe we. Nawe ndũgĩtane ũguo ũrenda gwĩtwo nĩgetha ũmũbundithie ũgwĩtwo ũguo ũrenda. Ndio kwera ndio ka automatic. Kama unataka kuitwa babe, si basi nayo umuite babe. Witane babe. Ni nigetha amenye umufundi no kodoi no kokwa wakurira kĩigua mamu wagĩtwo we. Rĩu ũguo nĩguo ndũngĩmũtwĩra. Now you need to teach him. So in short, marriage is learning every day na go spice
every day. Na kwaga kuroraga muthoni areka atia gwake. Nie gwakwa nguikara uu. Yes. Ndikurora kuri uria kurekwo. Na kwaga kuingira into toxic friendships. Reke ngwire arata niega na ni oru. He mundu guka agwikire a very negative impression ya kihiko. Wainuka gwaku ukainuka we murakaru gwato ngihura muthuri ucio na ndari undu agwikire. No wa momora. Ni arata. Your friends. Yeah. Agokaga kwira onire ng'ania na ng'ania. Njirirwe ni arata. No kweru uramwandikite ri gukwira oya muthuri waku. By the way, andu monaga audacity ko ya kwira mundu. Unapata wapi audacity ya kuambia mtu maneno ya mtu wake? Wamuona ndumuone ukire nacio. Onawe kuumo kumuonagira ko ni rujingu we wikaga atia rujingu. Where were you? Wika kwandikite. You know, andu batigane na misiene. That is what I would say. Ona no kwani kumekaraga tigana na misiene. By the way, there are so many marriages yanathukwa ni relationship. Yes, ni arata. Ndeto iria wareherwo. Ndeto iria twagirirwo no kumurehera no cia reporting. President augire shairwo icio nicio reports wagirwo kwamukira no ti cia kihiko giaku. Let me tell you, muthuri akangikorwo ni atheragia Ngai no agatuma umenye. Hatari mundu urakurehera ndeto no agatuma umenye to wihia naguo ndwihumbagira milele. No agatuma kiundu no gigoka na ni ukamenya. Nako ni mutumia waku utharagia ndurabatara guka kwirwo kiundu Ngai no aka tondu wihia ndwihumbagira milele. Kiundu no gigoka na no ukamenya your spouse ni atharagia. But tondu tutu twaguthikiriria goko ukarehe bara ona ndui kana nima ndui kana ni client agucamanagia na ona ndui no mauma na umeharibu ningio uramwireke atia. Alafu there is something else more. What do you think? We are friends. Kana we na murata. Is it okay for your friend to be your spouse's friend? Well, ati no tuburanagire ugu. I think ni hagire uko na limit. Riu ti tondu turi arata na karo ati riu huragire mwaura wiko ukaonyinukia gaki apana. Kihiko ni kiagire kuheo respect. Ti muthuri ucio tiga gutha no uri utangithaka na muthuri wa your sister is the same way. Ndagirwo ni guthaka na muthuri wa murata waku kana igutweka free. You know the problem is freeness ucio niguo thia oka graduate ugatweka ukareta mebia mandiregirwe ni mwagirwo ni gwikira gap. Tariu ndingihurira muthuri waku for example ndimwetie besha ndimukombe for example na ndikwirite. To me I consider that as disrespect. We murata wakwa wagirwo ni guka hari nie karo uke hari nie ujire Monica ndina gathina fulani no twaririe kagoni atuteithie no ndu fulani kana karo ndina thina fulani no twaririe mwaurai atuteithie na kaundu fulani. Ni njuga urataine lani kwimenyerera. Ndukana twike no wathukia uratoriku no kage tondu Satan nake ndendete friendships so no ahuthire njira nyingi muno. Ona no ahuthire we nduma na uru no ahuthire kiundu kiu gwikira uthu gatagati gaitu nawe. So just nini tuyaine nawe nini murata waku nini ndakuintroduce kuri muthuri wakwa just pass through me. No ndirauga ati mwacamania mutikageithanie ona kana mwacamania ringi muma andu mukawa mwacamania mutiwikara thi munywe cai no but learn wikira boundaries. Marriage is a beautiful thing. It is. I believe so. And love is a beautiful thing. It is. Kindu giothe Ngai obire athondekire arorire akiuga ni githaka. And the first institution guthondekwo ni Ngai was marriage. Na nikio marriage yagiirwo kiene tondu Satan no nginya gocidie ndakiri era-ini yake ya gwathana no nginya gocidie. That is why people think that nowadays marriage is a joke. No wona burendo manario boro wa marriages by the way. Exactly. Na wona mutumia ta wake ama oka auga the real facts in marriage
akaririo uru tondu let me tell you muthoni nduhikitio ni Angel Gabriel na ndukuhikio ni Angel Michael na rugano ta ru rwahanikire Bible-ini ruria araika maumire iguru magiuka makihikia iritu guku thi na ruciaro ru ni ruo rwaninirwo ni mbura iria ya muniko ya Nuhu. Go read your Bible. Yes. Ruciaro ru ni ruo rwaninirwo ruria rwaciaritwo ni araika imundu ciari giants ni Ngai yaruninire kila kitu ikaisha tiga andu aria mari tiga Noah, Nuhu na family yake na nyamu iria ciari akine. Go read your Bible. Gutire mundu ugakuhikia muraika ni ukahikio ni mundu wikaraga thi mundu wina nyama na thakame na so a million and one weaknesses. Ningio na wewe na weakness nawe you're not Angel Uriel, you're not Dore ate Angel Monica. Uriel is one of the archangels. Dore we mudu mwiri na thakame, you have so many weaknesses. So ugeikara thi kuona weaknesses cia muthuri waku ati ni aflatire anga na wangania acknowledge you as first. Tabe wikare thi wiurie ni ciakwa cikoragwo cigana. When you learn to do that, you will realize that marriage is patience, kuhanagira every day, gukiraniria every day, na kupurpose wikarania na mundu ucio. Tono uriona kaundu gagukwira enda. Ni as long as ni jugaga, the only thing I wouldn't advocate ni haro. Haro. Yo, that one apana. But anything else can be sorted out through miario and prayer. Jana kanisa yetu turathomaga turaririkanaga as we celebrate andu maikarire muturire guku thi wega and they became saints. That's our belief. We were celebrating mutumia wetagwo Saint Monica. That woman described as a woman who never gave up on prayer. A mother and a wife who never gave up on prayer. Tondu wake ahikitio ni muthuri mwaganu kimaramari ahiki right, left and center. Ahikitio ni muthuri utari mwitikia pagan na ahikitio ni muthuri very mudu highly tempered wa marakara. But you know one thing ataragirio ni Hassan etago St. Augustine. St. Augustine agitariria mamu wa uria hanaga ri augaga atiri atumia magicamania handu githimaini ri mundu okaga na ruhara uyu ni ena black eye ni ahurirwo muthuri we ungi ni aguthirwo ikofi ungi mahara, all sorts of mahara ni kuria mekuhuragwo. But Saint Monica ndokaga ari muhutie anywhere. Yet itura rigima nirio muthuri we ni waharo mungiahitaniria na kugonga. Anio ikaine is a hot tempered man na ari mundu mucenji utari mwitikia. Were yuria Monica gakuhurwo niki tondu muthuri woka na manegene she would keep quiet. And keeping quiet is not a weakness. It is a strength. Nikio we daumire aguthitwo handu ni muthuri we. And when she was keeping quiet, dathugundaga uru. She was praying. She was talking to God. Eventually that man was converted. Na agituika muthuri, a good family man. You know, thina witu ni atiriri thiku ici. We want to fight battles our own. Haro turume muthuri mumarayo uyu mako blah blah blah. But do you fight through prayer? You know, some battles are spiritual. It is true. Do you fight through prayer? No nginya ucokanirie nake. Wakirane watuika kirimo. So you just keep quiet and pray. You're not keeping quiet ukirete, but you're keeping quiet ukira Ngai undu because maundu mamwe no Ngai agarurire. Saint Paul ndagarurirwo ni mundu, agarurirwo ni Ngai we mwenyewe. From Saul to Paul. Wanyita na Monica maundu mamwe no ugarurirwo ni Ngai. Direciria ri ni tugukwamura utuike mutungatiri because now at this ni twarikia so ni athira riu ukahike ni ukahike. No, I have your blessings. Please go and get married. Ni ndagutara ina. Na ndugake jono.
Tukajonorithie kuri muthuri ucio ma please. Ni ndageria uria wothe ingihota. I promise I will do exactly that. Please. Ni kuiga ukirinyaga kiandu. Muthuri ucio wega. Yes. No mumenyerere. No murorage. Go thee prosper. Go thee prosper. And have many children. Na kiondo rigikuagirwo bau rimwe. Ni millennials no kiagirwo ni gwikirwo ha iguru. Tukithondekete njuiri mo. Tuhe namba. Aya. Thank you muno mwiroreri witu. Namba ya itu ya Royal Fashions ni 0714 829 517. 0714 829 517. Tukoragwo baria Kasarani na huwa pia tuna deliver 0714 829 517 for such an outfit na any other hata kama hii ya Mo kama hii yangu unazipata ya Royal Fashions ya rugamiriri tunacia tata wa mubiki aliko wa mubiki siana fascinator sio official outfit karibuni sana asante thank you very much mwiroreri wa metha ya Kagoni thie utungate muthuri ucio as a special being. Yeah. Because he's a special being. Yes. He's your husband. Oh, yeah. Umutreat uria kwagirire. Yes. Uria ungienda gwikwo. Wike we. Wanyita. It will come automatically. Yes. Yes. Okay. Bye bye. We love you. Bye.